Haya. Thank you. Asanteni sana. Thank you so much. Mwiroreri wa Farodhi wa Thayo TV. Karibu sana. Welcome. Karibu sana. Thank you so much. Nĩũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. So karibuni sana. Thank you so much. Ndĩgũkũ kwa mũndũ gwĩtwo Alice and Francis, Mama Avril na Mama Nelly, Baba Avril na Baba Nelly. Yes, ndĩ mũciĩ wao. Nĩ ndoka na ũtukũ tondũ nĩnyendete gũka ũtukũ mũno tondũ ndiendete toro. I hate sleeping. Nita wĩra wakwa ũtukũ, by the way, nyinũkaga thaa ithano, thita, mũgwanja, tarĩu ira ndĩinũkire mũgwanja. Yes, na ngaigua nĩ wega mũno kũinũka wĩ mũcerere ũrutĩte wĩra. So karibuni sana. Kokai, thengio Agnes Wainaina GV Extreme. Ajira arera ando like video. By the way, make sure you like the video. Like video. Waingira ukamba ku like video, ukaingira uka like video, na sisi tunakutambua. Kana tigwa Julius Wamboi, ukaingira uka like video na sisi tunakutambua. Thank you so much. Make sure you like video no ukorore hau thika ni subscribe ite. Wanyita. Uka make sure you subscribe ite na uka like video. Tukiambĩrĩria hwaĩ-inĩ wa mũthĩ. Rose Boniface, mambo vipi? Naomi Joki, Thegi Joy Junge, Hawaii, Lucy Wangari, asante. Ni kwamba kumugeithia, karibuni sana. Monique Baz, Wanjiko Jen, Mere Wanjiro, uko ndani. Uka make sure na like tukisonganga, na uka make sure you subscribe ite wega. Orosho korori mwega. Naomi Joki, asante sana. Sorry. Sarah Wanjiko, haro. Hari 254, mambo vipi? Cosmo Buddha, asante. Christina Musioka, Alice Ndicho, mambo. Julius Wamboi, asante sana. Make sure no subscribe. No ka like. Teresia Mwende, asante. Elias Kiogora, asante. Ito wandate video ka ifio negetha twambĩrĩria. Bite irongo bara itu nawe turago ho. Nĩ njũĩ ũrĩa tũkũmĩcovu. Nĩ ndĩraririkana harĩa twahakagĩra makeup. He kĩũndũ waigire gĩkĩmakia mũno nginya ũmũthĩ ũyũ, na andũ aingĩ nĩ mekũririkana. So Gai, haya, Beth Wanuri, mambo. Mama Boys, mambo vipi? Gladys Owero, tuned, Gypsy Mine, asante. Mere Wanjiro, mambo. Rose Boniface, Lucy Karaoke, Wambo Bobo, Mere Wanjiro, Penina Wangari, B.I. Kabucha, Ann Nyagaki, Hana Mwangi, mambo vipi? Unatupa comment, alafu una like video na una subscribe tukisoganga. Nagata tuingie thĩinĩ wa episode ya mũthenya wa ũmũthĩ. Jerry Bibian, mambo vipi? Alex God Servant, Priscilla Jerry, Catherine Nikarioki, Charity Jogu, mambo vipi? Milka Morira, yes, Joyce Shiko. Haya, Milka Morira, nikiona ta ngui we Milka Morira. Anyway, Esther Mumbi, mambo. Nicoleta Njeri, asante. Jarango mwenyewe fan ako huku pia. ASD ako hapa. GV Extreme, mambo vipi? Make sure na like video na subscribe tukisonga nega tobeleli horoyo. Jarango mwenyewe fan, hi Farodhi, mambo vipi? Joy Nyunge family wana shine. Josephine Kongo, hi, looking beautiful. By the way, munawakumbuka, nĩ mũramaririkana ta njĩra imetagwo atĩ aya nyoneka nĩ mũtwaranaga na niĩ kũrĩa guothe ndĩrathi kana no kũniĩ enjoy Betirongo. Agnes Kang'ethe, mambo vipi? Eunice Kashuhi, how are you? Jerry Bibian, mambo vipi? Asante sana. Jitahidi tukinya 200 nigetha twambĩrĩria. So karibuni sana. Jitahidi tukinya 200 nigetha twambĩrĩria. Alice Disho, mambo vipi? And Jonde, Ruth Wairimu Gishane, how are you? Ka make sure no wa like na wa subscribe nigetha tuthiĩri uhoro uyu ukorwo uri mwega. So yes. Anne Mwangi, how are you? Okay, looking good. Nicoleta Sante, Merin Jenga, watching from Upper Hill. By the way, nawe wako iga kuriori. Unajua ni vizuri tujuane kwa gishagi kichenye uko. Meggy Sesi, how are you?
Taru Hilda kiragwa kuria Burundi nona riu Burundi tungiakinya na ki tu ni ingigathie Burundi niki igathie Burundi atina ndakinya already so kanjira kuriori Helen munene no andu arandoha ndio haha kio DJ Afro gakinya Doha Sera Kibuja ako Dubai riu nona ndathie Dubai rora riu mundu gutoro Boniface ajire kure South Sea nona ndathie South Sea Josephine muri hivi adora all the way kuma kuria Gulf Damaris Kimani ajire kure USA riu ni murona ndi Kenya na ndi USA tha ici Grace Ndongo Lebanon asante Texas Joy Junge mambo vipi Qatar Doha Kabucha mambo vipi Arish Adams no igo heno ge wa Texas nona riu mukumenyanira haha Stacy Robbins Qatar Jerry Bibian Riyadh exit 5 na ndi exit 11 Thika Road Chelesia hana Jen K yakakule UK Germany Alice God Servant mambo vipi gedhiria mathai hatu aliko Wamboi Ngonjiri Mary kule Netherlands ginya Iraq Rose North Carolina tucigua gwo na South Caroline ona Caroline ni tuthiete ginya kundu wetao Caroline kuanza kutufanyisha maneno kamera wewe mambo iko riu kaenda muthamagira kundu utai network mundu mangiona gore huko ni saitani ni mutoria ni wari tore Jesu Guy mitambo ni agira Jerry Bibian mitambo iko sawa nginya tu andu mwikimari ogoko so karibuni sana asante njithego farodhi wa thayo ndi kwa mundu gwitwo Alice and Francis kana baba Nelly na mama Nelly na tugire haha nao hwaini wa umuthi tuoka kumumenyithia maundu makinyite kondu ngire makoretwo makiuria nijo ni makuhurire muno mama Nelly na koguo twi haha kwamba kuma ngoma ndakenaga by the way ndikio network yamba gikura ndoka to ni twamutishire na thiku igire akiamba kumaka so geithia mwiroreri wa Farodhi wa Thayo TV eni okay ndamugeithia inyuothe thiini wa rito ria Jesu andu a Farodhi TV o haria hothe muri ndamugeithia thiini wa rito ria Jesu na ndina gikeno hwaini wa umuthi ni undu wa wega wa Ngai na uria Ngai atukinyitie ona haha tukinyite ni tondu wa kiama kia Ngai ti kiama gitu ni kiama kia Ngai nake Ngai akahuthira andu ake nigetha kiama gigatukinyira ni tukenete muno na tugacokia ngatho ni maria mothe mari mbere itu na maria mothe Ngai atwikire riu mbere ya maundu mothe tukwamba gucokia ngatho na kuhoya nigetha twitie rutha kuma kwi Ngai nagwa ya Saitani age Saitani wa network ahotwo thiini wa rito ria Jesu Thingie maitho tuhoe funga macho toto Mwathani ni twoka maguru-ini maku o ringi hwaini umwega twigucokeria ngatho twina gikeno gitahana gikeno Ngai mbere ni gutuhe muoyo gutuhe thayo na gutuhe hinya Mwathani gitumine twi ni kuri ingi meka ndakuona muthenya wa umuthi indi matina wona Mwathani ithu tuonire Ngai turacokia ngatho na tukauga ni wega Mwathani ni tondu utwiraga ithu tucokagio ngatho maria mothe tukaugaga no ameni o maria moka tukauga no ameni Mwathani nikio turauga no ameni nginya hwaini wa umuthi ni wega Ngai ni gutukinyaria kahinda-ini gaka kangi Mwathani twakinya kunyitana na Barothi Mwathani Barothi ni wamutumite Mwathani atuike wa guturugamirira na kuringana na wega waku Mwathani Barothi ndari kindu akoragwo angihe mundu Mwathani ndari mbia akorwo nacio muhuko angiruta uguo anengere mundu no indi we Mwathani wamuheire tu o mugambo Mwathani ukamwira mugambo ucio winaguo niguo ndirenda utuike ruthanju ruria rahuthagirwo ni Musa ati Mwathani mugambo waku Barothi waria utuikaga wa gwika maundu ma magegania ni tondu okorwo ni mbia ciuma mihuko we ndungiona okorwo ni mbia iheanagwo no we ndungiona no indi Mwathani akuhete mugambo waku ugatuika utonga thiini wa andu aingi ugatuika wa guteithia andu aingi o turia Musa wamuragia ati Musa niki kigu ukuite Musa akamwira no kathanju kau karekie thi akarekia gatema njira kundu iria-ini ciana cia Israeli igakira riu we Barothi umuhete mugambo agatukiria mukira uria ungi ngumo no gocira gucokerera uromuongerera thauti uromuongerera hinya uromuongerera yani wendo thiini wa ritwa riaku ni tukenete niwe Mwathani tondu uyu ni Musa watutumeire Mwathani ni atukiritie
handu haraihu muno Jehova ni wega Ngai na ndamuhoera wega waku no tugi waku ture iguru riake turomugitagira mukabage na thakame ciaku kuria Saitani ekira mihinga Mwathani ukamwehereria kuria Saitani ekira maundu ma kumuhingica Mwathani ukamwehereria turomuhumbirite na mathagu maku Mwathani reke athiage mathagu-ini maku nayo akombukagio niwe Ngai ni tondu we wi Ngai ndahoera instrument ici ciake Mwathani itikanakinya handu ikahora itikanakinya handu ikaga gĩa kũgũra onakĩo Mwathani ona harĩa hothe arĩthiaga wega waku ũkamũhumbagira Mwathani ndahoya bamĩrĩ ĩno yakwa ndamĩiga moko-inĩ maku Ngai reke tũterebwo nĩwe Mwathani tũtigwĩtereba Mwathani tũimĩra ha Mwathani na maũndũ mothe Mwathani nĩgetha ũtuĩke wa gũtũtongoria Mwathani maũndũ marĩa me mbere itũ nĩ manene na nĩtũĩ Baba mothe nĩmekũhinga thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku rĩu Mwathani tũrambĩrĩria programu ĩno ndamĩhoera favor ya Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku ndakunĩka favor ya Ngai thĩinĩ wa nyũmba ĩno network ndĩkwaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ o thaa ici tũkwambĩrĩria tũkũrĩkia hatarĩ network ĩrĩa ĩrathira thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku nĩtũĩ ngoma ti gũkena ũrakena nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marekĩka thĩinĩ wa nyũmba ĩno wĩna ruo rũingĩ no thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndũrĩ wakĩria hinya Ngai na nĩkĩo ũreka kĩũndũ Ngai agakũhũgũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩake nĩ tondũ Ngai nĩ mũhotani na nĩ mũheani thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku rĩu Mwathani tũhoya kĩambĩrĩria kĩega ona kĩrĩkĩrĩro kĩega reke tũtongorio nĩwe ona nĩtũrĩkanĩrie nawe Mwathani na nĩkũhĩtũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru ona ritũ Amen. Amen. Wow, thank you so much. Nyambe njokie ngatho nyingĩ mũno makĩria harĩ mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV nĩ moĩ ũrĩa marekire na nĩ moĩ ũrĩa mathiĩte na mbere na gwĩka na woi pole dadi ndararirikana Budi tuko sawa sasa nyinyi yani tunamaliza maombi na mwezi ya mwisho dad Nelly yani badala mumisha dadi nyinyi mnaona bado wako kwa maombi tuko sawa exactly tuko sawa salimia watu hapa ambie hivi hi kimurenda kuhegeza na dinywe leo aya so I think before maundu mothe no twambe tugeithio nigetha tugike introduction no twambĩrĩrie mwena ũyũ tũrĩkie na dad nigetha ũgaidi dadi so twambĩrĩrie na Nelly na ũtũire ũracoka cukuru rĩ by the way no tũririkanie wĩ form kĩ tũtiraririkana Saseni na wasalimia nenda shule Tuesday inafaa kuwa ya mwisho hiyo after ushatuambia story alafu unamalizia na hiyo. Okay, I'm thanking God for the far he has brought us. Nashukuru wenye wote walitusaidia. Naweza waambia Mungu awa multiply more and more. Let them get more than 100% of what they gave us. Na God, Mungu atawasaidia na nasema asante sana. Okay, so unarudi shule lini? 11th of May. Muende hadi mwezi wa 7. Maliza form 3, si ndio? Form 2. Form 2 ndio muanze another year ya form 3. So kuna watu walikuwa wameahidi wataongea na mimi na nashukuru kwa sababu najua wataongea na mimi. Kuna watu nilikuwa nitumie namba yenye wataku support ndio uweze kumaliza shule bila shida yote na watu tayari walikuwa washajitolea kwa hivyo walikuwa wanangojea namba nitawapea kwa inbox kwa sababu tulishaongea na wao na kama kuna mtu atataka kuna watu wote wako na namba yangu hapa wataniongelesha kwa inbox ndio ni watumie namba yenye wataongea na mimi na wewe si ndio hapo mama hayuko na dad ni mimi na wewe na kusoma ndio form 3 na form 4 tayari kuna watu walikuwa washajitolea so we hope that everything will be well. Haya tuende kwa Toto. Habari yako Toto? Habari zenu? Tuko poa? Mnaendeleaje? Tunaendelea vizuri. Akisi unakaa poa mpaka uko na kabag. Hebu tuonyeshe kabag. Hebu tuone kabag katata. Wow. Hebu tuone mtoto wa Toto. Hebu mshike hivi. Shika mtoto hivi. Wow, good. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Pole. Mbona analianga na tukiaria nake ndariraga? Ndimenyaga niki gitumaga arire. Ye pole sana. Ndimenyaga niki gitumaga arire. Gwĩciragĩria nĩkĩ tondu nditi kawaida tondu
I don't know. Ndita kĩndũ na rĩrĩ tũtarĩ raivu. Tũtarĩ raivu ndimenyaga nĩ kĩndũ kĩrĩkũ kĩmũnyitaga tondũ ĩndũ namwaragia wega nake haha. Rĩu rĩrĩa twathiĩ raivu na nĩguo ekũharĩrĩirie maũndũ maingĩ. Rĩu rĩrĩa ndĩmwĩrire nĩ ũroka nĩekũnjĩrĩte yangu akikuja tamwambia tumehama nyumba mpya. Mama amenibaia bike nalala peke yangu. Rĩu maũndũ mau mothe nĩekũharĩrĩirie mũno. Rĩu ndimenyaga nĩkĩ kĩmũnyita ndiũĩ kana nĩ ũguo tũkĩaragia akona ta harĩ ũndũ woka atarĩ ona na atarĩ eciria. Ndimenyaga nĩ atũmaga njigue kũrĩra angĩrĩra tondũ ndĩyũragia ciũria nyingĩ mũno na maita maingĩ ndĩciragia nĩ tondũ wa story ya baba wao. Kuma hĩndĩ ĩyo rĩ tondũ ta rĩu he hĩndĩ anjĩrĩ kwĩ hĩndĩ akiraga akanjũria atĩrĩrĩ, mam sasa tutaambia watu tena mambo ya dadi? Ngamwĩra hapana hatutaambia. Tutaongea tutakaa tu hivyo. Uguo nĩ understandaga nĩkĩ tũreka. Tutaambia na mam utapeleka kwanza angĩiguo nĩ twathiĩ thibitarĩ na baba wao atindaga akĩrĩra mũthenya mũgima. Ũndũ ũcio tondũ nĩ ndikanaga kanini kwĩ hĩndĩ twathire na kothi rĩrĩa tondũ ndathiaga nako thibitarĩ. Rĩu nĩonaga baba wao agĩkomio akĩigĩrĩrwo manyamũ gũkũ agĩthimwo. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ũndũ ũcio nĩ atũraga ũkuaga. Rĩu era o indo icio no cio athiĩ gwĩka atĩa gũthimwo nacio. Rĩu ona ingĩthiĩ nĩ anjũragia mam umepeleka dadi kwa huyo daktari tena? Ngamwĩra aca ndathiĩ ndige dadi handũ njoke njũke. Nĩarĩ kĩeha kĩa baba wao. Ngai amũiguĩre tha tondũ it is such a bad experience mwana mũnini kũnotice kaũndũ ta kau. Nĩ tũkũhoera bundi tha tũkũmũhoera Ngai mũno nĩgetha Ngai amũiguĩre tha amũhonie. Rĩu maybe before tũthiĩte kũrĩ introduction yake although tũtambĩre introduction tũcoke tũrĩkie na ripoti baadaye. Tũkaga ku-update andũ wa mbere nĩ mũthamĩte na tũtikuga harĩa mũrĩ tondũ wa security purposes na gwĩthama rĩarĩ ikinya rĩmwe rĩa goro tondũ nĩ tũigire security ya mbeca icio rĩ tũngĩkorwo twĩ sure nayo mũngĩthama tondũ andũ no marakĩmuona na hau mwari mwĩ barabara na mwĩkĩ na nĩ marakĩmenya nĩ mũhetwo mbeca. So nĩ ngoragwo na ũndũ ũcio wa kwamba kũrora maũndũ marĩa mangĩkorwo mena thĩna baadaye. So I was much okay. Rĩu ũguo nĩ ndakena nĩ gũka gũkũ mũciĩ mwerũ. Na ithuĩ nĩ tũkenete mũno nĩ gũkorwo twĩ mũciĩ mwerũ. Rĩu nĩwona inyuĩ mũciĩ mwerũ Hiramu nake ndarĩ na haha ũguo mũrera ahorerete ho mũno. Nĩ Ngai maũndũ na ihinda rĩaguo. Rĩu nĩwakĩona ũhoro ũcio nĩ mwega. Tũkinyũkie ikinya gwa ikinya. Rĩu ndĩrenda wambe warĩrie Mr. Bundi ngĩmwarĩria ũrĩa mwaragĩria na nĩ wega tu wambe ũheane brief description ya mũndũ ũngĩkorwo atwĩrorera ũmũthĩ na ndoĩ Bundi ndoĩ kĩrĩa Bundi ageragĩra. Tũtikae gũkĩambia kũmũgũthagũtha mũndũ ũngĩarigwo nĩkĩ mũramũgũthagũtha na ndakatangĩaria nĩ ũndũ wa ciũria ta icio rĩ nĩgetha tũtige gũtua nĩ mũndũ wothe ũtũĩ kana nĩ mũndũ wothe wĩroragĩra Barũthi wa Thayũ TV kana nĩ mũndũ wothe ũtũrũmagĩrĩra no hakorwo na mũgeni ũtoĩ nĩkĩ tũrarĩrĩria. Maybe you can do a brief description or introduction. Okay, ha marĩtwa njĩtagwo Alice Njeri kana mũtumia wa Francis Bundi kana mama Nelly na mama Avril. Okay, Francis nĩ kũrwara arwarire 2017 akĩnyitwo nĩ leukemia. Anyitwo nĩ leukemia nĩ arwarire mũno ĩgĩtũma nginya ore matũ na rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ akoretwo na tũmathĩna twa mwĩrĩ 1 2 3 akĩgĩa nginya na ũritũ wa mũtwe akaremagwo nĩ nginya kũruta wĩra wake. Rĩu we atũraga nyũmba tondũ ndangĩhota gũthiĩ nĩ athiaga rĩmwe agĩtũgũgaga ũguo nĩ ũritũ wa mũtwe na rĩu matũ na matũ rĩu makĩaga kũigua. No rĩu nĩ aikaraga akĩheagwo ndawa. Mwĩrĩ ũyũ na mũramuona naguo haha tiguo arĩ naguo rĩu no ũrĩa athiĩte agĩcokagia mwĩrĩ o kahora kahora kahora. Rĩu na nĩkĩo twĩ haha nĩ tondũ aiguire mwĩrĩ ũru
2017 uguo before ari sawa before ari sawa na nĩ athiaga akerutĩra wĩra na arutagĩra rent na ageka kila maũndũ marĩa kĩndũ mangĩ nĩwe atũrũgamagĩrĩra nginya mwana kũmũthomithia kĩ na kĩ no rĩu rĩrĩa arwarire twagĩa kana gaka kanini tondũ arwariaga kana kena 6 months hau nĩho arwarĩire na noho matũ make morire rĩu kuma hĩndĩ ĩyo nĩ tũtũrĩte tũgathiĩ kiriniki tũkĩgarĩra situation ya maũndũ maritũ mũno na mathĩna maingĩ na gũtengwo nĩ andũ na kũmenwo nginya nĩ ũkeragwo nĩwe wamũthũkirie nĩ ndamũrogire yani nĩ ga story karaihu mũno barothi nĩ ndatarĩirie wĩrĩtwo nĩ worogete mũndũ barothi rĩ na nĩ ũramũhe gĩa kũrĩa nĩ ũramũhe gĩa kũnyua rĩ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩroga mũndũ ũmũheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua rĩu ngoretwo ngereire maũndũ mau maritũ mũno ndĩna twana kairĩtu gaka nĩ karathoma school fees nĩ gakoragwo ĩkĩngia mũno rent Francis ndarathiĩ wĩra nĩ ndĩrathiĩ ibarũa cia kũhũra nĩ niĩ rent nĩ niĩ kũrĩo nĩ niĩ irio na cukuru na ti niĩ ndirĩ wĩra norore mũthuri kĩrĩa gĩothe gũbatara nginya nguo no niĩ kũmũrora ndirĩ mũndũ ũngĩndeithĩrĩria no ngagĩkenera Ngai nĩ kũndũ nĩ njĩra ĩrĩa Ngai aratemire ũratuĩka wa gũtũkinyĩra ũtuĩkĩte kĩrathimo kũrĩ ithuĩ na Ngai wa moya kũrathime ona arĩa othe matũteithĩrĩirie ndamwĩra tu Ngai wa moya mũrathime na mwenderere tu o gwĩkaga wega Ngai nĩ arĩmũtemagĩra njĩra tondũ niĩ ndateithagia o ibarũa ici ciakwa ndarutaga ndona story ya Hiram niĩ nĩ ndamũikagĩria kĩndũ igana nĩkĩo gĩatũmire ngũthikĩrĩrie tondũ ndathikĩrĩria story yaku na wĩ ũmwe wa andũ arĩa mateithagia Hiram na gũthiaga tũmawĩra twa nyũmba ũgathiĩ ũgathambĩria mũndũ kũhũra nguo ngatinda kwa mũndũ ũcio nĩguo wĩra no ũkagaya kĩrĩa wona ũkahota kũnengera gũikĩrĩria Hiram nĩ ndamũikagĩria kĩrĩa ndona no ndiamenyaga nĩ kũhanda ndĩrahanda na ndiaĩraga mũthenya ũmwe wa ona ndũĩ ũkagetha ũkanĩkwanĩka no ũkagetha ona ndioĩ nĩ ũgeka kaũndũ na ũkehera nĩ tha nĩkĩo tũkwenda kwĩra andũ aya marerorera atĩrĩrĩ nĩ matũheire mirioni 2 na kĩndũ na ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩ hĩndĩ ĩyo marahanda rĩ gũtirĩ nĩ ta kaũndũ tũraragĩra ũhoro wĩgiĩ gũkundania tũmaĩ hĩndĩ ĩyo ũrakundania rĩ ihinda rĩaku ndwamenyaga atĩ we nĩ rĩgakinya rĩa gũkundio atĩ tondũ nĩ wakundia Hiram na tũbeca tũrĩa ũragaya nĩ tũu ũthire wĩra wa nyũmba gũtirĩ ndũngĩarotire I remember no wajethete ihinda inene hakuhĩ ũkua ngoro no agatwĩre andũ mũndũ ndagakuage ngoro wahũrĩra ndakwĩraga atĩa wanjĩra nĩ ũrĩũka nĩ ũrĩũka yani ndakinyĩtwo nĩ handũ nginya ngauga atĩ ona ngandaririe naye kĩndũ ta maita matatũ ũguo rĩu niĩ ngiuga rĩu ndonaga thimũ yaku ngathitũka ngĩra Ngai atĩrĩrĩ we Ngai tondũ nĩwe ũtemaga njĩra reke ndĩmwĩre niĩ ona barothi agĩũka ndioĩ nĩ agoka yani okire kĩũndũ kĩa magegania no okire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire koguo gweterera na ti kũinaina no ũngĩkerwo weterere eterera gĩa na patient ĩyo tondũ Ngai nĩ ekaga mũthenya ũrĩa enda na mũthenya ũrĩa angiuga ũmũthĩ nĩ gũgarũra mũtũrĩre waku ekũgarũra niĩ wakwa wagarũrũkire Sunday kwĩ mũthenya wa Sunday na Sunday ĩyo barothi reke ngũkenie Sunday ĩyo nĩ ndetĩtwo kona ndiĩ kwa mũtumia ndĩmũtindĩre ndĩhe 2,500 mau 5 nĩnjũĩ nĩ waigua ndakwĩra nĩ ngũka rĩ karigũ rĩu 1,500 ici cikũrĩra ũguo exactly nĩguo ndaugaga no rĩ mũtumia ũcio ndamwĩrire atĩrĩrĩ he kaũndũ kaumĩra reke ngoka rũciũ kwĩma na before kũu rĩ he mũthenya ũngĩ ndokĩte ndikũgũcikorera na Thursday ngĩkwĩra Alice wĩkũ na ndĩ gwaku I mean ndĩ within no njoke ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ ndiũrĩa wanjĩrire warĩ wĩra kũrĩa Thika Green ngĩkwĩra ndirĩ kuo ndĩ wĩra Thika Green ngĩkwĩra ũkĩnjĩra mũthenya ũrĩa ũrĩũka ũkĩnjĩra we ndũmenyaga ngĩkwĩra nĩ sawa hatirĩ thĩna ihinda rĩa Ngai rĩakinya nĩ ũrĩka atĩa nĩ ũrĩũka rĩu ũguo nĩguo Sunday rĩu mũtumia ũcio ndamũhũrĩire thimũ ngĩmwĩra ndigũka ũmũthĩ reke ngoka rũciũ ma nake akĩnjĩra hatirĩ na thĩna thiĩ ũgoka Monday ona nĩguo wega nyũmba ĩtinda njega ĩtheru wiki ĩrĩkũ wiki ĩyo yothe ndiakĩmenyaga nĩ mũthenya wa mũico wa gũgathiĩ kwao rĩngĩ no Ngai nĩ mwega rĩu nginya kũrĩa Thika Greens ndwĩrĩga na mũtumia ũcio wa Thika Greens gĩtio kĩrĩa ndakũheire ma nĩ kĩnene tondũ mama korwo nĩ ũĩ maũndũ marĩa Alice agenagĩra ma atĩ akũrĩhaga mbia cigana nĩ andĩhaga reke tuge nĩ laptop yaku 2,000 mũthenya ũmwe
ucio nĩ Ngai wamuhutĩtie ndamenyaga harĩa arahutia tondu wa rĩrĩ imagine 2,000 guthambia ngunu ngikuriha nima ucio mutumia aikorwo muthenya umwe kurihaga 2,000 let's say urawaka kuwa man icio ti 60 tajira na no mundu wa wira ona ariha 5,000 na 6,700 ndreke ngwire baruthi ucio mutumia na ndimwiraga etagwo Nancy tutikuone Nancy Nancy ni wewe we kuria Thika Greens we really salute you amen hakoro Nancy fiu ni ungiakiririo menye handu hari uratwara mbeca icio tamaka wateithagio mutumia na njira nene muno makiria iyo ni njira imwe ya guteithia ti andu ingi mage kuri ha 2,000 na day really ucio ni mundu wa bata muno makiria so Ngai witu akurathime muno amen so riu makiria ya motheri no tukiugia ati no gwakoretwo ni ihinda ria gukinjeria na njira nene na Ngai agikinyia ihinda riu Sunday na ngiuka so wonire ate kuma ndoka kuma woka baruthi muturire wakwa no wagarurukire tondu maundu maria baruthi nie nyonete maundu ma Ngai baruthi gutumirwo ni mundu ona nginya 10,000 na ndakui 20 na ndakui kiu ni kiama kia Ngai ni roho wa Ngai ukuingira thiini waku ukatuma yani mugambo ucio waku ukahuthika ukaingira ugatuika kieha kuri andu acio na andu acio Ngai akaingira thiini wao magatuika gutunyitirira yani baruthi mathire maria namo ati thaa icio na nginya ngihitukira he mundu ndiraigua tondu ndihite thii mathire mothe ngaigua ndi mukenu na ngaigua mathire macio wai baingirite thiini wa mathire ni undu wa mundu gwitwo Francis turi muthuri ni wo provider thiini wa mucie but Grace yo ri batwiria yuma ku Grace yo ti atumia ingi mangiota kuruta wira uyu ni mandingiuga ni na tondu he atumia ageni matwirorera muthenya wa mbere reke mamenye Grace yo atumia marutaga ku iyo Grace ya kuhota kuruta wira ucio tekunoga utekumena muthuri ni werwo niwe wa muroga na ndiwa makwira ni andu a hakuhi muno nake na ndunakua ngoro na wathie na mbere na guikara nake kuri mutumia wona muthuri agigathina kanini akeherera akoigwa cio tingihotana ucio ri riu ndi agikara nake hau turateithania atia nake nima ni undu ingira atumia mundu agukiria ungi wikunyita mucie nyita mucie waku utekuririka utegwiciria wetua mucie ucio wathie ona nima ni uri ni ukuigua ruo ni mari uraigua no tua gwaku ni gwaku tondu wathikiririo no gwaku gutingirugama baruthi ngiathikiriirie relative ndingiarugamite na Francis ingiathire tene no tondu ndiri ngoro iyo ri ni ndi ngoro ya tha muno na nikio hotete guikara na Francis tondu ni ndingihota kumutiga tondu tuwe wendire kurwara tondu tari Francis ona ni anjiraga ma Jerima ungiandigire nie ndingiaririo ndungi ingioire tuo maguru thio mucie njethe ndawa nyue handu ha guikara ngionaga mathina maria ndiragerera na andu aitu no makurega kundugama nanie nyue ngue ngimwira nie ndingigutiganiria ene baruthi anageria nginya kunyua ndawa oe ndawa ici ciake anyuaga akanjire kunyua cio ngamuri uto ni ukunyua ri nie nawe no wagirire kunyua nie ni njagirire kunyua ndawa ndige kuona mukihero wothe murahera riu no to ndiraumagara nie ngamurehera gia kuria na gia kunyua ri we huruka ciana icio kire gituma guigio nguo ri nikuona riri uri uhangire tu akarigwo atiriri wahanga uguo ni mundu rume neigua uruika okay ndiyo kana niguo no nijo arume ingi matikenaga hindi ria mari arwaru tondu ni amenyerete go provide neiguaga akihinyiririka muno ria ara providerwo into ni anjiraga ati riu handu uri haha ati ona ciana ici kwa cingijite ciringi kibao ndingimanengera ri niki ndireka tikaba nyue tu ndawa nie ngue ndimweherere mwiki atia mutugo orere ciana tu na thayo ngamwira aca Ngai ena gitumi gia guikara hau riu no njire mutumia wothe ma wina muthuri nyumba muthuri ucie hau na ni arauma kiroko agathia gathukuma uima wina kindu kia bata unuka kurehera ciringi kibao ti wo thukumire ni we athukumire kuri arutire angiku explain na kibao kiu kuri arutire no wigue ruo no we iganira tondu baruthi reke ngwire ni ngerirwo ni ngari ha nyumba Ngai ingiaugire ca
no rige gutire kindu kirua ta kuriha nyumba na irio gutire mutumia okiraga akarota kana ageciriria ati ni agakinya handu arihe nyumba ena muthuri no rige ngikwire the moment ukirage gukamenya ati muthenya ni ukinyaga ndirahoya uru ugoka no muthenya ni ukinyaga muthuri ucio agaikara thi hau ukamuhe gia kuria na gia kunyua na ndukanaigue uru ri uramuhe tondu na matuko maria tau ndataraga matuko maria ndurite na Francis ri nimo maingi gukira maya arwarite no riu to ni nguthie ngumutigania ni tondu wa uri arwara ri ona ni no ngire murango-ini tocio ngikinya haria thi ri Ngai ni wahoranagia na ndagika muthuri to uyu ahone imagine ona niguo ngwendaga gukwira ungika atia ahone haria thi anjite ataiguaga anjite njitike anjurie njeri ni wathie ni ndaigua ni wanjia ni wathie ni ndi handu ndiraigua uru ngikira ngitie oguo ri ringi ona njikare thi hau Ngai anjire we urari kigeranio-ini no to ni gia kurema ri oya ingika atia riu ndibataire mwi mutumia ma nyita mucii waku no muthuri that's a good role kuri ciana ici cia iritu tondu ni ikinya handu ihike na ni gathie ni megukura moya atiriri ni megukura mena ngoro yo ya wendo na ngoro yo ya gwika wega ati mundu angikona gathina ri ti akona gathina gakuhurira ni agetana na iguru ni agakiririria ni akona ni akahinga matu atige kuigua uri andu maroiga ndungithikiriria andu gutiri undu ungika tamaka korwo wathikiriria andu umuthi undu ngire goku ndingire goku baruthi ni ingiathire tene ingiathikiriria andu ingiatigire Francis tene na no kwa Francis muoyo wake ni ni ndi unyitagirira tondu no kono angiathikuire tene angianinire tene no tondu ndire ngoro ya baruthi ni ndi ngoro ya tha na riu ni ndimumagiriria ngamwira wi wa bata na hau wikarite wi wa bata no guo rwarite ri hari ona gitumi koguo no nyumiririe atumia ndimere nyitirirai micii yanyu na we wi mutumia wina kaundu ureka keke na hinya piu ni tondu nima ni gukinyaga ihinda ukaremwo ingeiru Francis ndegũthũkũma ri ingiaugire ca ingeiru Francis ndakaigira nyumba ino na mugate kana cukari ingiaugire ca no riu ni nie kurio kunyua Francis ngamutigaga nyumba ndamutigaga nyumba ngathie ngoka na giakwe ngumukoro hau ndimutigire no Ngai ni wa hinya no ni watha na ni watha nyingi ni agaruranagia maundu mahinda marienda na ni Ngai ni endaga mundu aikare uri arenda we mwenyewe okay kiaria na mundu gwitwo Francis Bundi ndagitari ndamugeithia na ndacokia ngatho muno ni kurugama na ithue maundu maya mothe turathi tukionaga twathi thibitari tariu twathi thibitari githi ngikwa skani ya kiongo ya meciria matu gutuika no njikirwo operation ya matu no kurendeka mbeca mau thai gutuika riu mutu wakwa urakorwo wi murito tondu matu makwa ni marigire kwigua riu ona ndekwa operation mathenjwo thiini mekirwo kanyamũ kwa thiini kaumirira matu ningucoka mbigua no ngucokia ngatho mo ndambia kwigua na njire Ngai ni wega muno aria mothe mwarugama na ithue Ngai amurathime muno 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 kurugama na ithue riu turabanga mandi tukathibita gucokia maratathi mbica twarirwo mbica uyu ndagitari atwire mbeca iria irendeka niguo tubate riu andu marangi murarugama mututeithie ndo guthinjwo matu kiongo njikirwo operation matu makonze kwa mbigua no ngucokia ngatho arogomathi na mutumia tukathi tukerora aria ugakanjira turerwo tukaigua ndambia kugua ngwira Ngai no wega muno maundu mau mothe murugamite na ithue gacokeria muraitwo ngatho ni guka gutucera akarugama na ithue na tugakena muno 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 ndirakena muno twana twakwa turakena tukanogirwo tuindwa ni nyina tugakena
Gacokia ngatho tũgakena mũno mũno, ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ mothe marekĩka mbere itũ. Na no ndĩrona kĩrathimo kĩanyu no kĩrogĩthiĩ gĩtũrathima, no ndĩrahoya Ngai mwĩrĩ wakwa ũcokie binya wega, na no nginya ndĩrahoya Ngai no ngombora na njokerere maũndũ makwa ũrĩa ndekaga tene ma kawaida. Ngacokia ngatho mũno na mũrathimo mũno ithuĩ mũrerorera mũratwĩrorera, amwera mũrũgamĩrĩri mũno, Ngai amũrathime mũno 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 ũrũgama na ithuĩ. Korwo mũrimũ wakwa ndanyitirwo nĩ cancer ya thakame, ĩndaga leukemia nĩ ĩratũma nginya mũndũ ĩtũmire nginya matũ makwa more. Nginya thaa ici nginya mũtwe wakwa thaa ndiraigua ũritũhĩte kũritũha. Rĩngĩ ngathiĩ ũguo ta mũndũ mũrĩu matũ makwa matiraigua. Mũrimũ no ndawa ndĩrathiĩ na mbere na kũnyua ndawa kũnyua. No mũthenya ũmwe wa mwĩrĩ ndĩramenya no ndĩrĩhona ndige na ndawa, matũ mau macaigua rĩngĩ. Na no ngakena mũno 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 mũno. Ndahoya Ngai athiĩ na mbere na kũrũgama na ithuĩ na gũtũteithia na kũrarĩria andũ wendi mwega kũrũgama na ithuĩ nginya maũndũ makwa maitũ magĩre biũ, na no ngũcokia ngatho tondũ gũtirĩ ũndũ ũremaga andũ na gũtirĩ ũremaga Ngai. Maũndũ mothe mekĩkaga nĩ ũndũ wa Ngai, na o ũndũ nĩ ũrĩ mũbango waguo. Ĩndĩ matũ marĩ mekũra, maitho makaga nginya kuona, ũtunyaga nginya mũndũ maitho makaga nginya kuona. Watunya mũndũ matũ maitho makaga kuona, no tondũ maitho makwa matiakĩũrire na ngakena mũno wa gũcokeria Ngai ngatho tondũ ndĩ mũgima. Na mũndũ athiaga akĩboroka ndĩramenya nginya matũ makwa marĩcoka na mwĩrĩ wakwa ũcoke kawaida wega. Na no ngera Ngai nĩ thengiũ othe arĩa marũgamĩte na ndĩramũcokeria ngatho mũno, na mũthiĩ na mbere na wendo ũcio wanyu wa gũtũroraga, na ngakena mũno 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 mũno. Okay, wow, thengio Mr. Bundi, asante sana. Nĩ tũtikwendaria mũno tondũ nĩwona nĩ strainaga kana nĩ ageria strain kwaria tondũ ona no kũgeria tondũ ũtekũigua rĩ, no ũigua nginya ndeto iria ũraheana kana nĩ andũ mara understand kana nĩcio njega kana nĩ atĩa. Ta tũtarĩrie kuma twatigana ũrĩa mũkoretwo mũgĩka nĩgetha tũmenye test iria ĩkĩtwo, ndagĩtarĩ ciroiga atĩa. Nĩ tũigue na thĩna wa matũ ndangĩigua no nĩ ahotaga kwaria. Matũ macio morire nĩ ũndũ wa leukemia, na tũkwambĩrĩria na leukemia. Ndagĩtarĩ wa leukemia aroiga atĩa? Okay, nĩ twathire ũrĩa araigua nĩ twathire ithimo ciake. Ithimo ciake nĩ twathire iria agĩrĩire gũthimwo, na twathiĩ athimwo he gĩthimo kĩmwe twambire tũgĩthimwo ya gũcokera he nyamũ ĩtagwo CML tũgĩthimwo. Rĩu ĩyo nĩ ya kuonania, ĩyo nĩ ĩ haha nĩ ya kuonania ũrĩa rĩu mwĩrĩ ũrathiĩ na ũrĩa mwĩrĩ ũra-react, na ũrĩa mwĩrĩ ũra-react. Wĩkĩre kamaiki nĩgetha ũhote gũtũrorera. Na ũrĩa mwĩrĩ ũra-react. Okay, gĩkĩ nĩ kĩa thakame ĩrĩa athimagwo. Ĩno thakame yake ĩroneka ĩ sawa, ndĩrĩ na thĩna. Haya, na gĩthimo kĩu kĩngĩ nakĩo nĩ gĩa kuonania mwĩrĩ wake ũrĩa thakame ĩyo yani mũrimũ stage ĩrĩa ũrĩ nĩkĩo gĩkĩ. Tũtingĩhota gũciona wega, nĩkĩo gĩkĩ. Thakame nyamũ yake ĩ sawa. Arekĩirwo kũ? Nairobi Hospital. Nairobi Hospital no muone hau. Nĩngũcionete. Nairobi Hospital. Na nyamũ yake ĩronania ĩ 0%. What do you mean 0%? 0% nĩ kuonania thakame, yani mũrimũ bado harĩa ũrĩ ndũrĩ igũrũ na ndũrĩ thĩ, ũrathiĩ ũhorerete kahora kahora, nĩ ũrathiĩ ũgĩtuĩkaga balance. Arabu rĩu ningĩ tũgĩtũmwo kwa matũ, ndagĩtarĩ ũyũ wa leukemia akiuga continue na ndawa o icio ekũnyua nacio. Rĩu ngĩcoka ngĩmũria ũhoro wa matũ. Ndamũria ũhoro wa matũ akĩnjĩra
hatirĩ ndawa Francis angĩnyua gũtũ kũhingũke, no athire ekwo mbica, ahũrwo mbica cia matũ na athimwo nĩ ndagĩtarĩ. Nĩ twathire na tũgĩthimwo, agĩtũtũma kũrĩa twathire na tũgĩthimwo, twathimwo matũ ma Francis makĩonekana me thĩ biũ. Mũrurumo ũrĩa matũ ma Francis mangĩigua nĩ wa ndege. Ndege ĩgereire thĩ ũrĩa ĩrurumaga, ũcio nĩguo mũrurumo ũrĩa angĩigua, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ angĩigua. Haya, arabu rĩu nĩrĩo athimirwo gũgĩtuĩka athimwo ithimo twatwara kwĩ Dr. Macharia, ũrĩa ndagĩtarĩ wake, agĩtũtũma kwĩ ndagĩtarĩ wĩtagwo Professor Macharia. Professor Macharia nĩwe tũrathire kũrĩ we, hena ithimo aratũtũmire, ĩmwe MRI ya mũtwe na scan ya matũ, na irathimwo na tũrahũrwo, tũgathiĩ rĩu kũmũ-meet Monday, no rĩu nĩ atwĩrire Francis no ekirwo operation. Kanyamũ gaka Barothi nĩngwenda kenjike atĩrĩrĩ, kenguhĩrĩrie nĩgetha andũ mone. Haya, kanyamũ gaka koe na igũrũ, koe igũrũ kidogo, koe wega. Okay, kanyamũ kau nĩko Francis arethĩnjwo, erirwo egũthĩnjwo ekĩrwo. ta igũrũ na igũrũ rĩngĩ, mbambati na igũrũ, gatuwe mũthuri ũyũ wĩ hathĩ nĩgetha tũmuonie ũrĩa egwĩkĩrwo hane. Ekũhana mũthuri ũyũ, ũguo mũthuri ũcio ekĩtwo, ũguo nĩguo bundi egwĩkĩrwo, so nĩko kau ũguo kahana. Rĩu kanyamũ kau nĩko gatuĩkire egwĩkĩrwo, na gũgĩtuĩka operation ĩyo ĩgwĩkwo, ĩrendekana 2.7. 2.7, no nĩ Monday twathiĩ nĩ tũkaria na ndagĩtarĩ, nĩ tũkaria nake tũigue kana nĩ egũtũpunguzĩra. Ndĩra suggestire na nĩ wega tũnyite hau nĩ matũ. Hau nĩ matũ ti leukemia. Leukemia no ĩrathiĩ na mbere na kũ-observe na ndawa, no matũ macio make ndukanja tiko nĩko karĩ mũteithagia kũigua. Rĩu kau nĩko rĩu egũthĩnjwo gekĩrwo thĩinĩ, getagwo conclear, egwĩkwo nyamũ ĩtagwo conclear. Kanyamũ kau gekĩrwo thĩinĩ, rĩu nĩko karĩ na gĩkĩ muonio haha igũrũ, kĩu nĩkĩo gĩgwĩkĩrwo igũrũ, gĩgatwaraga mũgambo na thĩinĩ, nĩgetha akaigua ũrĩa andũ mararia. Tareke tũrie kĩũria, nĩ waria ũhoro wĩgiĩ kĩongo gĩake, matũ mathondekwo kĩongo nĩ gĩgũkorwo gĩ sawa? Ndagĩtarĩ atwĩrire ũguo ũritũ ũcio na ũbalance ũcio wothe nĩ ũndũ wa matũ. No kaĩ nĩ matondũ matũ, ta rĩu he hĩndĩ ndarwarĩte matũ, gũtũ kũmwe gũtĩiguaga, na ndingĩahotire kũ-drive tondũ gũtũ nĩkuo gũtũmaga nginya ngari balance bara. Ũkĩigua na gũtũ kũmwe rĩ, ndũhotaga kũ-balance, gũtũ nĩ kũ-balanceaga nginya mwĩrĩ wothe. Ũguo atekũigua rĩ, mostly kĩongo gĩake no gĩkorwo yes na issue. Ũguo gũtũ gwetherwo solution, mũtwe wake nĩ ũgũkorwo ũgĩkĩagĩra. Mũtwe nĩ ũgũka sawa. Rĩu ndagĩtarĩ atwĩra kwendeka 2.7, no rĩu nĩ tũkaria na ndagĩtarĩ Monday, tũigue kana nĩ egũtũpunguĩra. Nĩ wega amenye atĩ mbeca ici nĩ kũhoya tũhoyaga andũ, ũguo kũngĩkinya atĩ no ahote gũtũ reduce cost yo. Kĩũria, nĩ mũkorwo na NHIF, no warĩhire NHIF? No warĩhire? Ndarĩhire. No ihũthĩke kũmwe? Ta rĩu ndarĩha rĩ, manjĩrire atĩ ũikara 2 months ĩtekũ-operate, tondũ nĩ ndĩraikarĩte itekũrĩha. Tũninĩte mweri ũmwe? Tũninĩte mweri ũmwe? Nĩtũrathiĩ kũnina mweri, tũkanina. Tũninĩte nginya mweri? Tũkanina mweri date 11. Date 11? Okay, so wona twanina mweri, nĩ kuga rĩu rĩ, tũtingiuga atĩ tegũthondekwo, atĩ twetere NHIF ĩke atĩ? Tondũ ĩkamatua kĩndũ mweri wa 7. Okay. Well, that's okay. So nĩ kuga tũrabatara 2.7, na rĩu rĩ, nĩ twakĩrutĩte 2 million, ona gũtuĩka gũkĩrĩ maũndũ mangĩ no nginya ũngĩracugurikia. Test ici ciothe ihũthĩrĩte mbeca, na to test na tũmaũndũ tũingĩ twa nyũmba, na mathirĩ marĩa ũrakĩrĩ namo no wahutĩirie, so no nginya ũkorwo nĩ ũrahũthĩrire mbia, na ndikĩũĩ ũkĩtigĩtie mbia cigana for now? For now ndĩna 1.6. 1.6. Okay, nĩ 1.6 ti njũru, tondũ
wakenjirite horo wigi maina na mathire maria urakire namo na test ici ciothe irahuthira mbia ndagitari acio kumona it is even expensive tariu ndagitari uyu Dr. Macharia o muonere ni 10,000 na Dr. uyu ndagitari uyu wao utari kiriniki guthi kumuona ni 3,000 na nigwenda andu mamenye bata wa NHIF ni wega andu tuhimbirie horo wigi NHIF tondu riria wina NHIF ri cost imwe ta ici NHIF ni hota kurugamirira no tariu icio ri irihagwo cash ni njui ndanathie thibitari gwika consultation na ngorio actually ndathie gwika consultation na nginya icio cia consultation fee ngijurie kana ndina NHIF kana ndirariha cash so ni njui gwi kundu kumwe cietikagirio kurihwo depending na agreement ya thibitari na NHIF na NHIF so it is important mundu akorwo na NHIF ona andu aria othe marerorera haha nwega gukorwo na kandici na ona mundu angihota kuriha health insurance it is better tondu hindi ya undu toy woka ri gutire mundu utangikora na gutire mundu ngiuga ati ndangirwara ona ringi no wikore covid ni yukire na ringi gukire andu marehirwo tondu ndo immunity yake undu wega andu makarwa maundu macio so tutikomba kuheana report ro yothe umuthi nginya warie na ndagitari ambe urio kana cost yo no ahota ku reduce iga tuka kwira andu turabatara kina ri at least tuko tukimenya turabatara kina na nigi kuigana so mwona mwathie Monday mu negotiate nake orio kana ni ekuhota ku reduce bei yo kana mbeca icio nigetha tuhote gukorwo tukira andu atiriri twina 1.6 twatigia kina mwanyita tondu 1.6 magetia riu ni kuga tubataire gukorwo tugietha around 1.2 or 1.3 kindu ta kiu uguo so uguo ni kuga ati mangituika ni meku reduce ni tukuhutha huthirwo ni murigo na twambe tutigire muthuri uyu ni igua na kiongo yake ni giatuika sawa itoe kana angeigua na kiongo yake gituike sawa ni ekuhota kuruta wira ni ekuhota ndagitari anjiririe ni ekuhota guthie wira kiongo eka ati riu ndagitari anjiraga wona athi gutire wira atangiruta nginya guthie arithia sawa nginya zimu muri hura na ndeciria nikio gitumaga oige ni yaguaga athie tondu matomate kuigua marituhia kiongo ri ndungihota guthie ni undu wa balance tondu na ndagitari ni anjiraga ndakanagerie kuhu uguo ndakanatwarithie ngari tondu angithie akihuraga ngari bara tondu ndari undu araigua na alright so gwiciria andu Ngai ni mwakiigua horo na tukuhoka ni tukuheo feedback yo by mugathie muthenya wa Monday woni je tukaheo feedback na Ngai witu ni mwehokeku ona unit yero iga atiriri ati korwo ni angi mangitigitie 300,000 Ngai yasa ile zinidi mwana jua besa na jijiana ile zitiga kugedia no gametio hakindu kimwe ndumagirira ndi juni notite ndirari very keen na muhuthirira wa besha ndiroi wina tumathire na maundu maingi mararugamite tondu ndagukorira wi handu haceke muno so no nginya ingia chipire in so nigukoretwo ngikirũmirira na igire kindu 2.0 Francis ni ahuthirite almost 200 tumathimire tutu twake kwina ithimo irokaga 35 ingi igazika 25 ni tuthiete na kuona ndagitari so one of the best doctors ni tuonete ndona mundu riga kana twethe second opinion tucaritie the best doctors ni turawaka nao nikio raigua tutirenda kubahatisha tondu tariu doctor ucio dikana Professor Macharia kana Dr. Macharia he's good in maundu maya na andu ingi ni makiwe cases moi Professor Macharia adirite nacio cia kesi cia kwaga kuigua kwa matu ona nginya andu mari diaspora no baramugwetaga so ni tugeretie gukorwo tukirora andu aria mangihota gututeithia njira-ini actually tutikite maundu maya na gwiciriria ndagitari uria ungituteithia ni twethete andu igana ona magituteithĩrĩria kuhota kumenya ndagitari maria mega mari kure na Nairobi hospital aria mangihota gututeithĩrĩria tondu tutire haha kubahatisha uhoro wigie health ya bundi ririkana mbehi ciothe turutite ni undu wa mundu gwitwo bundi so no twende tuone muthuri na ni tugoka haha onekwo surgery na tukumuhwera muno nigetha surgery iyo tuike successful tucoke tuke haha tuone akiaria thie ngakena muno tugakorwo haha muikare o haha tugakorwo tukirumirira nginya mundu gwitwo bundi oke aria na tumwaririe na tucokerie tuigue mane araigua nie ni ngakena muno muthenya ucio
Hĩndĩ ĩyo tũkamũria nĩwendete mbĩ ĩno yaku nĩngamwĩka interview very special ndĩmwĩre baba rĩu rĩ ngatha ĩno warutire kũ na arũme nĩmaraga andũ ta aya nĩngetĩkĩrio njũrie ciũria icio ndĩmũrie rĩu rĩ ndĩmũrie kĩũria ndĩmũrie atĩrĩ rĩu hihi mbũri nĩ ũgakinya handũ ũriganĩrwo nĩ ngatha ĩno atĩ ũthiĩ na hau bara ũriganĩrwo nĩ mũtumia ta ũyũ tũkamũria ciũria icio surgery ĩyo nĩ ĩkangwo ndagĩtarĩ nĩegũithie thogora ũcio tũhote gwetha mbeca icio ciatigara na nĩgetha mbeca icio tũgaciona na riũa rĩmwe tũgacietha na riũa rĩmwe so niĩ nĩngakena mũno na nĩnjũĩ Ngai nĩegũteithia ona akĩhone completely tũĩ ndegũtũra na gadget ĩyo Ngai nĩakamũhonia completely na oke haha na atwarĩrie tũgacokeria Ngai ngatho so he mũndũ ũria kĩũria Ricardo Mathu oria Alice aliweka serial burgers aliweka serial business well nĩtũkoretwo na challenge ya gwetha nyũmba tondũ ũrethaga nyũmba igĩrĩ wa mbere ũrethaga nyũmba ya gũthamĩra nĩgetha wĩikare na tũkiuga ona tũgĩkaga maũndũ macio mangĩ mothe tũkĩamba kuga twambe tũhang'ĩre fundi wonekwo surgery ĩyo rĩ rĩu no tuge atĩrĩrĩ he nyamũ ciragamba gũkũ one mwana ũcio ũraria kwani mtoto mwingine huku na usemi rĩu rĩ so tumako tuga atĩrĩrĩ twambe tũcugurikĩre bundi tondũ nĩegũkorwo agĩkwo surgery very soon kuma hau ona ekĩrwo gadget ĩyo na matũ makorwo makĩigua rĩ gũtigũkorwo mwagĩte kĩndũ gĩa kũrĩa tondũ no megũkorwo makĩmũteithia wona twaigua rĩ tũmwĩre rĩu tũrenda kũiga serial akĩiguaga nĩgetha mũtumia akoragwo hau tũcoke tũmwĩre we Francis rĩu we umagara ũthiĩ kĩbarũa ũguo nĩguo Ngai ekaga very good so Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩnjũĩ maũndũ macio mothe nĩmegwĩkĩka the other thing is nĩndakĩra andũ acio maigĩte nĩmekũmũthomithia form 3 na form 4 maoke inbox yakwa nĩngũheana namba tũkĩrĩkia nĩgetha tũgĩcugurikĩre maũndũ macio na rĩu ũyũ tũrĩhe bithi yake yothe ndagakorwo na wasiwasi ona kabango ima gũkũ tũthiĩ tũmũtware na ndige twarĩha nĩgetha nduĩke witness rĩu tũmenye bas nawe ũngĩrigia we ũthiĩ ũkarigie namba ĩrĩa nĩtũkũmĩheana ĩrĩa yao nĩtũkũmĩheana o haha so yes rĩu rĩ he mũndũ wauga Fran tũheane namba ya Francis nĩgetha rĩrĩ andũ arĩa megũbatara kũmũikĩria kanya ũrĩa mũthuri ena kĩndũ nĩaiguaga ena kĩrĩa mũno menyithia ũguo rĩu thimũ yake na nĩtwamũgũrĩre touch screen twamũgũrĩre touch screen hebu onyesha watu nĩnguonete mũndũ ũroria we mũthuri ena touch screen ichukue hivi ana touch screen bas ona nĩkĩ ũrathaka na fundi chonjo nĩ rĩu akĩrĩ mũthuri mũkenu rĩu harĩ wacuka ta that Farothi show us the house wacuka wacuka are you serious as in serious na tigwaka yahira mũnio ndĩramuona gitũ nĩ ya gwaka rĩu tarĩ ũngĩkora thaburia igĩirwo gĩtĩ-inĩ wacuka rĩ ũngĩmburimu mwĩre haha tũrĩ nĩyo acuka ya kũngenia Mora Maritina nani ataniambia hii story sishiki anything akiwoye when is hagen tia kwĩrania wacuka kai atia wĩra wacuka mũcene acoke atheke rĩu rĩ haya ĩra bundi aheane namba yake ithe mĩũĩ god reke aheane namba yake kũrĩ athuri na atumia moiga heana namba ya bundi tũmũikĩrie kanyamũ akaiguaga mũndũ mena wareti mũhuko nĩ arĩ wareti akorwo ndarĩ ũmwethere wareti njega nĩgetha wacoke arute cigana ona ikia hau at least mũndũ akaiguaga gũkũ nĩ gwakwa rĩu yes so
Nani? Managena mic. Namba yako ya simu ni 0723 0723 85 85 77 77 23. 23. Mwili ameshokelea ligi. 0723 0723 85 85 77 77 23. 23. Niku. Very good. Tago Mr. Francis. Francis Njage. Francis Njage. That's so nice. Ni tuheanite namba yake ri. Nduramenya horo cio ni mwega. Haya, very good. Haya, na mbere yake tukuheana ri. Ni sawa. Sawa baba. Utaona kitu hapo. Utaona kitu imeanza na M. Hapo. M. SMS. Imeanza na M. Pesa. Naona ni yake na. Zinaona. Kuona. Na mutikagoithie ndu Ngai. Mutikagoithie. Muci ni yagushe. Mutikagoithie. Ate gutire kurira ringi. Turorete kuona uhotani. Amen. Ngai witu ni mwihokeku. Amen. Turorete kuona uhotani. And we thank God for that. Yeah. So thank you muno makiria. Riu ri washuka cheza chini. Nwaigwa washuka wewe ucheze chini. Usicheze kama wewe, cheza chini. So tuheo namba ya Nelly ni undu wa mundu ungienda kumu support maundu-ini hau handu-ini hau hariri handu-ini hau ha school fees. Na no akorwo na taka shopping no riu muiritu ni akite maundu tuingi ni gubatara shopping, ni gubatara ona fare, ni gubatara uraheagwo pocket ya mbia cigana na ndugatuhenie warie ma. Napewa kila time, saa zingine hadi nilikuwa nakaa. Ati huko unapewa kila time? Hadi saa zingine ilikuwa tunakaa hivyo. Bila pocket money? Na zile gumu tulikuwa tukinunua tukienda break. Wewe ununuagi? So nakaa tu hivyo. Okay. Sawa, tupatie namba tutakununulia gumu. 07 07 59 0759 22 22 33 33 30 30 0759 22 33 30. Itatoa nani? Itatoa Alice Mugwero. Alice Mugwero. Tuliregister na jina ya mam juu wewe bado hapana ID, ndio? Bado hapana ID. Utapata hivi karibuni ukikuwa mkubwa. Ati unataka kwenda wapi? Hebu mpatie microphone. Tuambie na microphone. Tuambie. Okay, patia mama microphone tumalizie. Yes. So ngwiciria riu tatire ndungi ni ugutuhoera nigetha turikiririe. Mundu ungienda kwaria nawe still no tuhe namba yaku. Maji kumuikiria. Namabi kumuikiria. Niona tarakena. Takenete muno. Wewe fundi. Mambo iko namna gani? Iko namna gani? Unatuma. Amaratu Ngai amurathime muno. Uraigua atia? Aigua na mbigo kena gwa mbeca cia guthii ku operation Ngai amurathime muno. Icio ti cia operation. Ciaku. Ciakwa. Thank you muno. Thank you ya murathime maratuma. Wow. Muthi na mbana kurathimo. Okay. Very good. Alice, tuhe namba yaku nigetha tukirikire ni undu wa mundu ungienda kwaria nawe. Okay, mundu ungienda kwaria nani ni 0721 144 042 0721 144 042. All right. Okay, asante sana. Okay, thank you. Alice, ndio niki gituma wikare murakaru. Na by the way neno utete. Neri. Neri, that is. Neri, niki gituma wikare murakaru. Kama nakuanga sawa. Ukuangi sawa. Unajua tunaona. Nini tuambie. Nini mbaya? Hakuna, mimi niko sawa kabisa. Uko sawa kabisa? Na feel poa. I thank the Lord. As in, nimeshukuru Mungu hadi sijui tena nimwambie nini Ati tena. as in? Nimeshukuru Mungu hadi sijui nimwambie nini tena. Umewai fast?
Sijawahi. Si leo useme tu hukuli. Kama hiyo itakuwa ni hunger strike. Next week ni shule ni kuweka stock. Okay, thank you. Tabiriria na kiriro riu ni gutheka turatheka. So we thank God for everything. Patia toto atuambie bye. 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 Tunakupenda. Tunakupenda sana. Niko sawa. Unaendelea aje? Unaendelea poa? Okay, asante. So, nalimegera mama mic. So thank you so much Mama Nelly. Na nitwake na muno makiria. And nigwa dake na personally we have achieved a lot na ndina mwehoko ate mwathie mande moheo feedback tugoko haha aya andu metereire mumwere ni ani nako nigetha marute mbia icio fundi akirwo amaririe turi o haha live ndacokerie Ngai ngatho muno. Amen, amen. Kwanje tukamwira bo tuhoithi Ona thaa ici no endire ndahoithi. Ona neriri ni ugututigira namba ya mwalimu nigetha baba tondu agikwo surgery ndugakorwo guku tutakupigia simu tukwambie baba anasikia. Glory to God. Si toto utafurahia ukisikia hivyo? Mtakuwa mnaongea. Unapenda baba? Unapenda baba? Unampenda sana? Utamwambia aje? Nampenda. Good. Sawa. Thank you so much. Handu-ini ha team yothe ya Barothi wa Thayo TV. Gitagwo Barothi wa Thayo. Na mundu ngenda kunginyira namba yakwa ya thimu ni 0798008008. 0798008008 mundu ngenda kunginyira na tugukirekeria hau. So we uratwirorera make sure no wa subscribe hau the like video no make sure no wa subscribe ngetha hingo ire yothe turathie live ukahota gutukinyira on time. So make sure hau the no wa subscribe no like video no sharing kio takenda bure ndwiga no tukihinga. Mundu witwa Harun wawe thengio Grace Muthoni thengio Vero Gaps thank you Mwangi Catherine Mzagi Catherine thank you Monica Wanyu ike thengio Lois John asante Gladys T thank you Lena thank you Monique Baz thank you Susan Kariuki asante Jane Kingori asante Jennifer Kamau asante Scholar Kim mambo Jasmine Murugi asante Sony Jenga how are you Lois John thank you Sara Karanja asante Modugeto Iria thank you Nizwairimo Grace Ndongo Miriam Jerry Mariam Faith asanteni sana Bikabucha Susan Washaki. Haya na by the way dena toto no ginya thimo tukakigira wonjori-ini hanini dena plots igiri cia haria Ngoigwa cia 50 by 100 cia 2.5 million ndacirehete online he andu igana tukionetie no matikire mareka maraka on board ugaiko few we interested no warie nanie tondu tu already kimone ki hata kirenda guthie kiu kingire ko ni ukwendega 50 by 100 no Ngoigwa kilomita 3 kuma haria witeithie kuingira na Ngoigwa ti mwana wa witeithie Ngoigwa. Haya kuria Kisanju tutigetie buroti 3 cia 1.5 50 by 100 barabara-ini ya Namanga Highway kilomita 3 kuma KAG University mundu we Gitengerani yo Namanga Highway the new Namanga Highway ungijariria na namba ya 0798008008 nituko tukeraniria na nigetha uhote kuona kia kimwe kia 1.5 50 by 100 hauda kwira kana ici ya cia Ngoigwa cia 2.5 50 by 100 handu hathaka muno makiri. So thank you muno Cosmo Bura Helen Munene Jane Mwehaki Miriam Nguhi Faith Njoki Agatha Mwenda Naomi Njoki, Alice Fred, Peterson Ireri, Mary Wanjiro, Doris, Maria Mari, Kezia Kimani, Susan Kasimbi, Mchenge Masha, Margaret Mwehaki, Purity Nyambura, Tabikarioki, Moradhime Captain, Nancy Muigai, Mary Njue, asanteni sana. Ginya nemuregire guthi. Tumuinire. Tuwire karombo. Bathe guko muina rwimbo rurikurira murathi taru toro. Uziria turathi toro. Tuina Ngai murathimi. Ngai murathimi. Mutikeine. Ngai murathimi mutiraina wirathimagira rio kwenda ndungiri Sweetlinda Avril Ngai murathimi guko gawe awina we wiki tigera so bye fanyeni bye all right semeni baba barikiwe mbarikiwe